Kabrizi re ke kataki da mundu urite nguku ode gutwara tukaria gakuku tuheo gathubu kega muno kaguku akira biribiri re ababi kwa biribiri no gathubu no ndikora ngikira amenyire kuri urume umaga muragera kuri urume ya ndoni mutumia kwa na aria biribiri ngirigwa thiri ndagukira mukari muno ndagukira urume ukire ni riu ngiona riu ri ndie na choice ti haria ndimiendete no ndiatu ni araria wendaga ekira cia kiini ri ya kuduga ekire ukamuonia muthuri gakaria kapu wanyitirwo handu akiiya iratu muthigiti-ini handu ha kuhurwo agitumanirwo bibi gathuku kamwe akirwo basi maliza nenda wewe ukimaliza hiyo nenda zako aliaga akarira akirwo hatukui lakini maliza wewe nenda zako anyway kaha mundu agikuraga rimwe ukira ukura kahora kahora bibi we giki nĩ gĩkuo na bibiri kaba ũnjũrage cigĩtuĩka kobeni cigĩtuĩka mboga ngĩenda itherũ rĩmwe narĩo niĩ biribiri by the way ndĩatwo mũtumia nĩ harĩa nĩagũteithĩtie nawe nĩ mũrĩi biribiri gũtirĩ irio ngĩrĩa itarĩ biribiri tũhanaine rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu na yugu nĩguo nyendete ndiendaga kũmũ discourage no rĩu rĩ bata biribiri thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩkĩ ureciria njiguaga nĩ ndawa ya ndai no ndirĩ cua kĩtunya nĩ ndawa ya rĩu nĩnyona harĩ mwathi atuĩka mũkari ngeciria nĩ tũitararĩa biribiri ngambia kũrĩa biribiri onani rĩu gwĩka atĩa ũthiĩ gwĩtwo kuona mũtumia wa biribiri rĩu mũtumia ũthũkia tondũ ũgĩtuĩka mũkari nake mũtumia thũkia ĩkorwo mũkari ũkĩra ũrĩa ũngĩ anyway how are you doing muri andu ahoro gũkũ nĩ tuoka Veronica Kibue ndagaga thikũ ici haiya ameshaingia ũmũthĩ acinda nginya mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ nginya mũndũ ũgwĩtwo Regina David acinda nginya mũndũ ũgwĩtwo Regina David yageria Rose Ngoge karibu sana Nimoras karibu sana Nimoras nĩ atũteire piũ ngũcia nĩ kaira gake gacikire piũ ai gatake anointirwo no kone kanointirwo mũhunjia wako athoma aku athoma aku kũu arutagira wĩra Kiambu toko nĩkuo akĩanointirwo ndirona mũno ngĩrwo nĩ karanointwo ndingĩhota kwaria kũruta ũira mũnene njuge nĩ kanointirwo no reke ngĩhope nĩ arũmagĩrĩra mabundithio maitũ we ti mũtukĩrĩre mũno rĩa mũico rĩ ndionete mũtukĩrĩre nĩoĩ kwanoiti bata wakuo anyway how are you doing ukoretwo atĩa we nĩngoretwo ndĩ mwega ndikoretwo na kaunũ kanini ona kanini Ngai nĩ amenyereire wanyona ũguo ndĩna thayũ that's good nina niĩ ndirĩ na ũru na ngoretwo ndĩ mwega kiumia kĩgima na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũcemanirie o rĩngĩ mũthĩ mũthenya wa Tuesday mũmathika Tuesday iratindire gũtana thiganitha kora thire kawĩra handũ wa mweri rĩ mũndũ nĩ hiũhagia thigũndũ nĩ ũndũ wa mĩcara no konywa thire kawĩra handũ rĩu ona tarĩ Tuesday ũkorwo nathiĩ kanitha hai kũrĩ andũ moimaga kanitha mathiĩte wĩra gwitũ ira kĩrarĩ kiumia kĩa rĩrĩ gĩa atumia kĩa Gildi metagwo Women's Guild ndĩretĩtwo kũndũ kũingĩ ti women metagwo woman Women's Guild ndĩretĩtwo kũndũ kũingĩ atwĩragwo atĩrĩ tondũ o mũtumia etĩtwo rĩake matitũ marĩ othe ti women ĩtagwo Women's Guild tondũ o mũndũ etĩtwo rĩa ti Women's Guild aca nĩ Women's Guild o mũndũ etĩtwo rĩake mũtitũ mũrĩ inyuothe ala hau ndiũĩ macio maũndũ ndũngĩmenya ndĩrĩ we rĩ nĩ ndĩ mũngirudi nĩ wĩna mũngirudi hau nĩtũracemania nake ohetwo gĩtambaya na nguo cia blue nguo cia blue ndĩratira ngĩmũria kũrĩa ararĩ no nĩndĩratũmĩtwo kũndũ kũingĩ mũno nĩmakorwo na tũkĩrĩa Ngai nĩmakorwo na kĩndũ makorwo matuanĩire ngwĩciria heka mũbango makorwo ndĩratũma ngĩtwo we kũndũ gũtiganĩte
ni atumia ngari gwo gathiri kai na atumia reke ngwire mari urumwe no na atumia girudi atumia girudi mari urumwe uiguru muno na ona ndigitie kuona ngona atiriri nona atumia ora macoketa kunyitana nona atumia ora macoketa ku invest nona mwikira wa andu wa atumia ora mareka maundu arume kwina mbumbere moko hatukwa arume kwina mbumbere na mwahetukwa ati mutho no igo murata waku ena kaundu fulani ndungimuthiira wambe uthie wira na mutumia kaba hoye wira uruthaire kwao athie karwa na mutumia mwenza no nginya create time yes ndimenyaga thina wa rume okire ha no ndiciragia ni miethere ti kwenda andu ane ni methire muno ni methire taru ni mundu manyinge wa kiaga riu ningi riu ni mahangire na mbia cia rume itire kagiririo uguo acha ndio cia mutumia ni cia muthuri ni cia riu atumia ni makona mbeca nyingi ho cia kuikara makiheanaga itati nako no cia mundu rume cingikoima ri ciuma kwe majukumu serious ciuma kwe majukumu ziti heanagwo uguo in fact ukora mundu uraruta mbeca umenye ciake ni cia school fees kuriha nyumba yes serious bills ungikora agiciruta uguo no riu atumia ngwiciria ni bari makehemeke o kiu atumia na ndiciria hau niho urumwe wao umagira na urumwe ucio niguo tumite nginya amwe ao manyitane makahingura mabengi makahingura sacco ariga kwi Kenya Women Finance Trust gatagate kaire ingi koguo urumwe wao no mateithĩtie ina wi ona hindi ya campaign unginyita atumia kiugite no waingira hindi ya campaign ungihoka atumia atumia akirio ene mici mutumia kindu giothe nda family enda akiahinya koguo no wega twire ona heshima wale matwiruragira wana wini ngoro ya mutumia no wini ngoro ya family na bururi yes na ona no nje muthenya mwa mithenya no magathana Kenya ogakora maikarire ona thiku ici tene no wakora mutumia ati arathikanitha uyu muthuri arathikanitha uyu ungi no riu ugakora tiriri tene ri mutumia nyathiaga agakorwo arathikanitha ararumira muthuri ndaikara nyora kwa muthuri urarumira kanitha mutumia ri of course ifakte thuri ingi tuthoma kuria atumia marathoma atikwenda angikorwo wale atiguikarirwo mari tofauti na tiguikarirwo ni wikora handu hokira akarirwo wiki igiri tikabo kimume thutha mwethome kuu na kabothi kuona ruko uthi gidure ndwanyita ikara tuo kuwa kuone wiku ariugaga ni itha wang'ani tumanagia na ona kabo gacungagire haria thutha we waikara thiri korwo higa imitu tohoe ukarota kia mbere mukiuga emeni no kurota no bora umagarire ku iyo koguo no tumene marageria na njira nene muno raudi ona urakira investment taici tureka guku ciothe ri urakira percentage nene ni atumia mekuo na banene actually na banene nginya ya andu aria twendeirie tiri nawe ni atumia na aria mena athuri ri ma consult athuri kana tugure ri muthuri akarega in fact yes aria ni manajira ndiragari riathi gukosa tu muthuri ajira agati ukamenya decision cia tumia mario ikeni matongagia muno no ni mendaga muthuri agikondu ama consult ona kira uthenya atiriri hindi ya kugura broti ri athuri makona lot of resistance hindi ya kwendia ri nio makorwo aria maria kuheana bei mundu ciongerere bei we aruga ati milioni cigana milioni 5 acha we nyakinyi nyanya hindi ya kuheana bei nio maheanaga bei na ndimenyaga niki tondu atumia on makimake decisions matimekaga decisions yo uguo na mataturitie no muthuri angimake decision yaturitie mutumia ni bounceaga nimenya uria guthiaga na ya bounce no ukero githiro ni rukunjira kiona wone uguo kana ko mutumia ne ko hina mukana no guthie na mbere no mieru mege no no muthuri ungithi na ku wike kiundu urigo mbeca ciure urenda kura mutumia urenda gukira na thina wake auga giatumia gitikagio kiarara riu hata uthikora mutumia uraringirwo riu ati kai ngoro na nyenje guku gane ati uraringirwo atia wata kunjuria niki anu he mundu njui wa kirwa kaundu ka muthemba ucio no ari araisi ni muringi anjiri atiriri na ni mutumia ni anjira akanjuria atiriri mundu ni straight forward
no ndigũkũhitha andũ acio atumia nĩ mahetwo kĩheo kĩa mwanya mũno kĩa discerning. Exactly. Na niĩ ndimenyaga na rĩmwe mũndũrũme nĩ achuzaga kwaga kũmera kaũndũ tondũ kaũndũ kau we nĩ ũrakenda biũ. Koguo nĩ ũrahepa mũtumia ndagakwĩre ca na we already nĩ ũgakuĩte biũ. Tondũ mũtheri kau wendete mũno mũtumia athiaga kwĩra we ta wemenyerere. Na waigua kwĩra ũguo ĩtigana nako. Tondũ hata kũiya gwĩkora we hatĩka-inĩ na no agakwĩra si nilikwambia. Either nĩ marĩ discerning spirit kana nĩ marĩ karoho ga kũhunithia. Tondũ mũtumia angĩkwĩra tiga mama ũthiĩ na mbere. Tondũ tiga no matangĩaria rĩ. Ũngĩra mũndũ ũngĩkwĩra niĩ mũtumia nganirie no nĩma wathire ũũ no. In fact gũtuĩka atumia nĩ marĩ roho wa kũhunithia na nĩ marĩ roho wa gwĩka atĩa gũkũria. Atĩ mũtumia angĩkwĩra kana ũngĩmwĩra ũmũhega prayer item wĩ mũthuri, mũtumia hamine gũkahoera no wa succeed. No mũtumia angĩgũkania kwĩre we na ndiru ũyũ mũreka na ng'ania. Maina ndũgũ yanyu na barothi ũguo mũrathiĩ rĩ niĩ ndĩrangenia. Ũrĩigua mũkwĩtwo nĩ ndirova ya borithi atĩ mwĩka mũkũnji akwĩraga atĩ githĩ ũkwĩrĩtĩka icera rĩa ng'ania rĩu tarora kũrĩa mũrĩ rĩu. Rora rũrĩmĩ rwa mũtumia ndĩrwĩtigĩrĩte mũno. In fact arũme aingĩ maneka accident ũngĩmathiĩ kahora nĩ makwĩra ngũrokete kũnegerio nĩ mũtumia. Ndũririkana wonge twaheagwo rũgano tũgĩthiĩ handũ hangĩ twĩnaye na mũndũ ũngĩ pick up ihũrĩte gĩathi maita merĩ makateria mũtumia akauga atĩ ndathiĩ Mombatha thikũ igĩrĩ. Nĩ wanagenia bakiamba na watoto wako wegire Mombatha ĩkahũra gĩkingĩ ta ndũrũme gĩkagwa mũtumia. By the way atumia reke ndĩmwĩre nĩwona hingo ciothe ũkĩaria mũthuri waku ũmenyagĩrĩre ciugo iria cirauma kanua gaku tondũ no korwo nĩcio cigũtwaragĩria thĩna mũciĩ waku. Niĩ ma ndĩmetigĩrĩte mũthuri we na kandiru no ũkũringwo ndoiga ũguo. Wona mũthuri arĩ ũguo ciaga gũthiĩ akaingĩria maĩ akeherera. Niĩ reke ngwĩre niĩ nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ mahanĩkaga na ũratheka ta wanekora ho. Aca reke ngwĩre sometimes korwo atumia no mũingĩ nginya marakarĩte mwĩtheme mũno. Mũtumia anarakara mwĩtheme. Kwanja ndũkanaume nyũmba barothi mwĩthanĩtie na mũtumia atĩ ũthiĩ ũhurĩte mbũri no yume na kũu yũke kũu mabuta na thutha gũterũrĩre mbere ya andũ na ĩcoke na nĩ mbũri na ndĩkũĩ ũmĩrora ũrigwo ĩno nĩ gũthĩnja ngũthĩnja na nĩ mbũri ya gũterũra nginya mũbuto andũ mĩũĩ. Mĩciĩ yakwa mahĩtania na mũtumia rĩ hega project akoragwo nako kana ga project ekaga nĩ hĩndĩ ĩno ya El Nino. Mũtumia rĩ o mahĩtania koiga atĩrĩ ndũĩ mĩgũnda ĩyo yaku ũtuĩte nĩyo maũndũ mothe gũkũ tũtiaragia nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩyo. Na tondũ arĩmaga nyanya na gũkũ Naroko let me tell you El Nino ĩgĩũka nĩwona ciugo iria cia mĩgũnda ĩno ũtuĩte nĩyo maũndũ mothe gũkũ thĩna wothe wokĩire hau. Na nĩ arũme aingĩ manekora tũthĩna-inĩ tũu. Ona arĩ ũngĩ ũgakorwo wĩna project mũtumia ũgatinda ũkĩmũgwetera agakũrumania nako. Nĩwona hau akũrumanĩria nako gakuamĩra hau. Harĩ ũngĩ nĩkana nĩngũcianĩra mĩtambo-inĩ ici mũthuri akerwo mũtumia wake atĩrĩrĩ na ndũgecire ndiramenya maũndũ marĩa mothe ũreka kumbe mũthuri ena ndũgũ ĩngĩ ena ona kũrĩa kando. Mũtumia akamwĩra ũndũ ũcio ndiramenya no nawe ũgũthiũrũka na ũgacoka haha wathiũrũrũka niĩ no ũgakora ha. Mũthuri athire na kũu ndimenya wĩra gwathire ango harakati-inĩ cia maũndũ make ũguo rĩ mũthuri akĩrũmwo rũrĩmĩ rũgĩtuo haha mbere rũkĩrũmwo rũgĩtuo thĩ. Rĩu arĩraga oete kanua gothe ndangĩrũtumia nĩ thakame ĩrĩa yurĩte rĩu arĩraga athamĩtie kanua tondũ tipu ya haha mbere rĩ nĩ yarũmwo nĩ yatuo. Thibitarĩ egaragagia kũu thĩ orio nĩkĩ ndangiuga nĩkĩ no he mũndũ wonire ndũ wamũrengire ũrĩmi rũrĩkũ. Rĩu mũtumia etwo rĩ amũrĩkĩte mũno hakuhĩ mwĩrage atĩrĩrĩ si nilikwambia no ona ruo rũrĩa na mũthuri rĩ akamũiguĩra tha. Atumia rũrĩmĩ rwao rwĩ hinya
ni horo wa atumia rurimi rwa rwihinya na atumia ndukana gwetera ciugo njuru kana rongorie muthuri waku ciugo njuru ndeciragia unless ukorenda kumunina na umenye wana muthuri wana family yothe umenye Ngai atigire umbi atumia matwarithie na mbere umbi atumia kana athuri atumia tari we ungeka atia be wike ona ke wike gikate no we umenye ni wokoragwo na injini ya gukua mwana nginya gakinya meri kenda we wira waku ri we wi ndona ndereba no na nginya mathane kuria mutumia akeheo mwana waikara hau njeteire mwana ndamenya process ya yagio nao we wi hau ati ndwenda hira mutumia goko njeteire kihi thiku cia maingira thiini Gen Z thiku cia maingira thiini Gen Z Generation Z ri ni raingira koguo ri apart from gukona matigeirwo riu umbi uthie na mbere through wo ri he rurimi rungi naruo mombaga kana makamomora naruo na nikio mutumia ndakwira angiguka ni undu tigana naguo kana ndimenya kana ungimuthaitha no ericukwo undu ucio ndungika ati itu no kwa burakaru na project ureka hari mundu ungi ukoretwo akinjira tu maundu twakira tuthiite kamwira atiriri tawite kamucemanio we urona atia we ndurona nginya ngamwira tugithi deliverance akanjira cha ngamuria atiriri na mutumia hi aria kinya handu akaria ciugo akanja ni hindi na tubeca ri ndiahurukaga riu he maundu aragia kana hi ni mumara akindi riu ndamundu githiwaria na ganja nguruti aku arume aingi merore muno arume aingi merore muno tondu gungituika ati urahura ndiru o githie kuhia ikagwa wathukuma milioni 1 umuthi wacerwo nyumba-ini ukarucio kiroko mutumia nugu na thiku 3 ugathie ugakora nduri kindu ni thirire wathi woya karoni no nginya uritahwo no wega withuthurie muno tondu roya karoni ukambia gutheca mutumia na family mutumia akambia kunuguna utuika nginya mutumia ati rucini agikurora uguo auge iki hana utire kiumbana mugutinda kiumbana uyu ni mutumia gukurora uguo tu ecirie iki hana utire kiumbana na no ndirakwirwa na mutumia ahoragia cai okiroko akihoithia cai ahoyagira nginya ati mothe ndahoya nginya maraya maria mothe mathia na ithe wang'ania ithe ng'ania ahingũraga maitho akaboca kurora mutumia no atumia athi kwira mutumia ati no nginya hoya guo mutumia akamuria atiriri ingĩhoya gũkũ tigokia ici rĩ nĩ kwĩna ici korenji cuku akaũria mutumia korenji cuku atumia rĩ nĩ marĩ etagwo rĩrĩ a common enemy, a common unknown enemy. He kĩndũ andũ atumia matũraga mahoyagira no matire makĩona ni no ndeci ni kĩũria marĩkũ mahoyagira he kĩndũ atumia mahoyagira no matikĩũĩ na matire makĩona no mahoyaga ũtukũ na mũthenya ndio kwa Facebook atumia nĩ kĩĩ mũtũraga mũhoyagira na mũtire mwakĩona he kĩndũ monaga ona akirĩte ũguo wiki he kĩndũ onaga no ndabana ndacokia kũria rĩcia tele baruthi nona athuri kuri athuri mako mari kona ngimara kana mahano ta atumia fulani atumia ri watuika mang'amu matiendaga uguo no ningi ri hari undu ungiikara matirenda uguo mare ningi mundu urarama makamenyaga mena security thiini wa nyumba atumia atiega matirenda ukinye thina cera cia hwaini matirenda ukinye thaini cia utuku ukathaitha tu ukathaitha tu kore andu memetha-ini matarathie toro riu ri kwina thina riu waigua ngikwira ati he kindu atumia mahoyagira o mutumia wothe nginya matwirorera haha he kindu matwire mahoyagira uguo no matire makiona niona ni ndiwe niki matire macamania nakio no gwiciriria mecira bale atumia niki iki mutura muhoyagira mutari muona tondu na ini ngwenda kumenya nikiona ni muthenya na ni gukore mahoya-ini nginya akirira nitakiona mahoya-ini ucio no ngamuthuri muhono kwara ora nginya kanitha-ini ni marira muno ninyona ta makao magikiona mariraga he kindu na mutumia wothe wanjirore haha ni uyu guo na kindu kiu he hindi muhunjia mwake gwetire ala he bishop fulani wagitariirie wega
kana ko ahiga maitho kora mathina mothe me haha mbere koguo nae ni wini ki monaga no wini ki ana akiendeithia akinjire kinya ni ki makionaga atumia uratika bangimuhe kigacua munjira ni ki muonaga Rukai hena kio na tumeha ni megutwira na definitely women ngoretwo njuthiire kuma riria covid yokire deja covid ni tehoragiria arume amwe ngoro nikinigi tondu fine ndambire kwendia buroti hindi ya covid but ndaruthiriria ri thini wa andu aria nyendeirie kuma 2019 95% ni atumia athuri mainivete na ngari kindu gitarabateithia tondu wathie mirago mingi bara ni arume no ngithie jamu-ini urore ningi ukora nita yo rauga ri ningi ni arume koguo o mundu ri ke pulisira uragita yes so arume ni mageretie ku invest na ngari muno no riu ri investment cia ngari no njega na ngari ni cia goro but all the same to wega ni baruthi nona ungigura ngari ya milioni 2 no ugure broti ya Eden ya milioni 2 mwena mundu ucio ndimuhe miaka 5 he mundu mugakore muthini atari na kindu na he mundu gakoro ari maita 5 kana 10 ma utongore naguo hindi agura ngari no ngira mundu rume uguo arume ingiri ungimera uguo maita maingi matihotaga ku understand uguo tondu presentability ya mundu rume maita maingi onekanaga tari ngari tondu mundu rume na akinya handu na ngari njega ri wewe acomoka uguo no wonaga ni akuhuthio muno no ni kwenda ku discourage athuri tondu ungirwa taru ngari iho heavy 80 ho latest ya toni uma dika between 17 million to 23 million umuthi no ngithio gure mugunda roima kindu million 23 handu primary ngwicirio na kindu kirio ngiaka handu hau kia million 23 in the next 5 years ucoke compare ngari ino na mugunda uyu ri wa 23 million ri is a very big difference umenye ngari ti kuongerera yongagirira ngari guteteaga mugunda ndugate anyway na mundu wothe wikite investment ya mugunda ri aikorwo ara net worth yake ya mwako wirari milioni 5 ri agithie next year akoragwo ri 7 agikinya miaka ingi 10 ri ikorwo ikimultiply ithiaga yongererekete no ya ngari ithie gecokete na thi ukahora na ungikara maita maingi ri muthuri agithi asuggestire mutumia ngari ri atumia ingiri marega uhoro wa ngari no muragia kotangia botu akire by the way tuhere nyumba ya ukombora no naguo mutumia aki no ndeciragia hakiri cia ikoci mugunda kindu kia benefit nigetha ari uhoro wa mucii ndu ndungiaka kwene koguo system yao na tiri ni ingiranaga wega baruthi umenya atiriri aikorwo he security mutumia akoragwo nao na ciana ciake ni hindi ria makorwo haria marakoma gutiri mundu gakuringaringa amirere himbeca mwisho wa mweri ndona tigani tha ici ri mutumia mega atiriri riu ithu na tungiona maundu maria mangi mothe turithia na kuritha ngani na mwena uyu ungi tukona mundu igana ciana ikara igakoma no riu ukaringaringirwo mugunda nyumba ri mutumia nyahaukaga muno niki arakora mutumia na kwena marriage certificate ri still ndirayiganira biu nyarenda handu haretwo hake ni roiga ni ithe wangania ririo ganjakira ririo kanjakira ngamenya ni unyendete ririo kanjakira na mundu ragiakirwo kwena ngira atiriri no na ikwira atiriri unyita cigio ciwega ririo kanjakira ni ngamenya ni unyendete na muturaga nake kuo ni kwenda turite akwendete kagoge ga security ka kumuonia ati ndungi mutiga uguo ano tucigo iria huthira ndungirehe ungi tuira huthira ni ngamenya ni unyendete atumia mekaga uguo ungi surprise mutumia umuthi ri surprise yo ni iko irrelevant start season no ni kinya handu ikagena ga period ga gukorwo outdated no anyita teu no ngimu surprise na ngari umuthi aguthe mwakari ngari hane terambia gukura ri ni endaga weruhie wendo
enda weruhie wendo koguo nikio riri akihuthira kiugo kire ningetekia ni unyendete ri tukuga ndumwendete ni wotari ureruhia etha kindu kingi gya kweruhia ndo wendo naguo barothi wenda uigara na tuku wenda tuku tutungu exactly useke that is it twiga tukihuhagiririo nikarakwira ningamenya ni unyendete ndiriga ndumwendete ndwiriga kwetha kindu kingi eruhia no umane atire barothi ni ngenya ndathimire na ikihe handu ngikara gwakwa no ndarikia gwaka tondu tiru ni miaka mingi mithiru ri ni ndathire ngikira kibau ya fosio ngiona uyu mucingi endie mbeca iria nguona njoke nyingire biacara-ini hurithanie ringi nyone mbeca ingi nyingi riria mutumia aria recire uguo niguo ndirenda ri ndiu kana ni kuhoya athire akihoya mu ndia kwira ndirina mundu ono mwanginya wa kunjuria offer they will pray ungenda kwendia kindu na mwaga kuiguithania na mutumia wega oiga gitikwendio taimanyiro ikara nyumba ya gukombora ngai akurathima waka nyumba njega wone no ngeria no wone mbeca nyingi weke kinyamu gia fosil akuri wenda kwendia nyumba eno ningo na hende iyo ugiaka muthia nake nginya gukubangithio riko riko designwo sitting room dining yari ko kamwe ndagara bia ciao ruru jadi kwetia mathiaga ekuhoya hoya na ndakwenda ndukuona muguri kana urionaga akinya te gwika ati kuriha ageka nginya kinya handu tiga no muthenya uria aigire yo nyumba onake akigua ni agia miri menya basi riu guku ona kungiuma we niwe muhuthu ni na ciana ciakwa that is the security we are talking about ndingiuma riu na hau niho riri kiugo kire gikumaga kia riri ningetekia ni unyendete tu no amuhe security njiganu ya kundira atangiuma no uthire ni amenya ati riu na ungithina kuuga gambe au kuroro gwakwira atiriri ungigo nduraiganira ri and truth be told arume thiku ici nio maroima magathi ingiuma we ne nguma ndikwenda bara ndugora bara we nona waka iyo ni nyumba ya mutumia na ciana na nikia kwira we niwe muhuthu ni ndaka joke nduge ndahutha in fact arume aria thaa ici njui makomborete ni ingira mena micii yao nikiria nika mwanja marethaga ga guthie muraga riu guthie atia muraga menya aumia athie wageithio ni mwase no wageithio ni Rosemary Bogua urugitwo Grace Blessed no wageithio ni wa Ngui Ndung'urecho 6 Kapienga ni Moras Tabekariuki Liz Beckham Tere Nyakanyaka urugitwo Pauline Karemio na kego kumena Elizabeth Washira Jenjaja how are you doing Jenjaja na kego kune kugeithia yes wageithio ni urugitwo Blessed Lucy Caron Wayego mari guku the na no wega ngwire atumia ri oyego no amoja ndaume kire kiratuma atumia ingi wona makiigithia ni tondu turaragia na he mundu twari nake tabarira ndikane goka rucio kana ruciru rungi turiga atiriri atumia thaa ici na nene ya atumia ni irathi yagite wendi wa kuhika because kwena wagi wa thuri na namba 2 athuri meko matire serious na ndiroririe madamu umwe ndiramuria atiriri ndirona ukihika kuhika ndiramenya wina mbia anjiria atiriri barothi athuri aria maranjuria no ene koguo ri ni nguhenia kimwe kinjirithie njoke ndigakira mwana nende ndagia mwana ndikihenia ringi na ringi ngietwara tu tutatu njoke ni njeherere muthako no ndikuhika athuri aria meko matire serious na ingi aria maranjuria ni ene aranjira niki urona atumia makigirira uguo makiinvest ucio ni mutumia mwaganu ucio mutumia mwaganu okay fine tukimwethera muthuri ucio ni atire baruthi hari miaka ikinyaga ugakora ringi munditu ri oragio akiregaga ndoria ni Moras eke ngwire ano ni agua utitharu tondu no gitumi tondu ni Moras ri aenda muthuri uhana baruthi muthuri nato thikiraria aenda muthuri nato ria galita ya baruthi muthuri ria hubata baruthi ria ta baruthi ekuma ku chukua yenye iko osha oya ndagira mundu macamba-ini ate baruthi toge kwa history ya andu kana ndwai kwa history ya riria andu mahikanagia kuria mambaniriirie ri akire kumaka ungimaka no tondu uraria uguo ingikunengera statistics cia andu aria mangorete inbox baruthi ni ndagira muthuri njethera in fact ni kumaka ungimaka aya ikaterere akagonia riu uthie
wona mundu uguo wikarite oro uguo umutumire mbeca umire atiriri uyu kuona atia akwati tocio ndu ngiru gikihikio ni mundu oro uguo no nginya wethe kiria urenda atiriri ni kihiko urenda kana ni wira uretha tondu aikora kena mundu ukina indo kari wira uretha we atiriri ndwetha mundu wa kuriski ni mundu mugutura nake atiriri uyu urethambiria ri akiri mwega muno akwambia nake haria thi umusupportane and don't forget muiretu ndagwo ni guthugatha mundurume koguo aria marametha ri aingi ni mahikanitie twari heria uhoro wa tene iri nyo wa tene thiko ici ri kapo ngoje matiroka na aria moka ni ene na aria acio matari ene ri ndurenda kwethwa thabuni ni wathirire aguthambia no cio gikorwo uguo mama nini mwathirwo uguo thabuni wa guthambia rume no wathirire thabuni wa guthambia no wathirire riu nake ri ucio arenda ri no to cio arenda he mundu muthambitie akaruta ku na tundu mutirenda acio ene tu ni wathambia ri that means marenda acio athambie aya matari athambia ri okay muthuri wothe muthambie ni wene koguo no nginya wewe tari muthambie hau hena kibarua to imagine riri hau hena kibarua twacemania na kanda ina V8 ikagira tuthuti twega yue kumacidia kuma nginya njuiri nginya uguo nginya thongithi na kiratu ina miaka 40 ndiri mutumia riu ni mutumia eretha ngikora ina kinunga down ri umenye ina mutumia imenyeire down ko ni ndu down ona inde mutumia ngiui down kanya mukehoka hura nguo cia ciana na ki uguo kakanunga wega ta perfume nguo hana star soap una thikariria V8 duti mundu macidetie wega ina miaka 40 aterera mutumia gutire ukaruta ku tiga uguo ucio ndungikora gietho uguo ucio na list nene muno ona cio mugare menda mutumia mere atiriri wekire mbica yao na wandike atiriri a financial stable woman looking for a unstable man mambiririe kihiko kiyumirie ingi that is it single mathematics where unstable men financially stable women unstable man had never married before wajita actually one riri nego kaingi muno taigwe ore ni mora zaiga huyo wa forte na hana mtu ako na kashida atharate ugu nena V8 ndari mundu kireria huyo wa forte na ako hivyo ako na kashida arenda wake 25 watu 25 na ngira wira koguo ni tuga maretha riri haha thate-ini ri uthie forte-ini ri actually ri heka jamu gwandikite Facebook uga atiriri ati nimesikia hawa wanaume wa over 40 wako na nini hawa wanaume wa over 40 hawa over 40 aingĩ nĩ mahikanĩtie of course na aingĩ mena mbia na nĩkĩo maroka magetha 20k maretha ya kuma 20 gũthiĩ 30 acio 40 and they are very determined ĩno nĩkĩo gĩtũmaga wone mũthuri wa mĩaka 40 agetha mũtumia mĩaka 30 maturity ya mũtumia rĩ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ gũkĩra ya mũndũrũme mũtumia wa mĩaka 30 no ũkore maturity yake rĩ level ya mũndũrũme wa mĩaka 40 nĩkĩo wona hena ka difference kau kanini ũguo otherwise ũngĩkorwo wĩna ũguo ate mũtwanĩtie ũguo rĩ nĩ ũgũkorwo rĩgĩta mũtumia arenda gũgũkĩra hanini ani wambũiga siwezi osha niliosha akaenda na hatukusema uoshe kabisa unabakisha kidogo asiende no ukiosha osha na uchunge umeenda ukiosha kabisa atachukuliwa bona wenye wameoshwa hawajaenda wewe umeenda wewe umeenda haujaenda lakini kunao wanaenda lakini kuna kashida pale ndio turathambia bio muthambie bio ni muthambie ndio no wiki atiriri uthambie ucoka wone rũmbo rwa kũinaga tiganenie nĩ kwenda kũrutie ngari yo yako nduguthie nayo bia no kuthura yes kimaniko nijikuta nikiosha ati ana liosha wenyewe ibirira ukore githambia wene tundu kurio ene amatari mathambio no ni ene ucio ndagithambika muthuri muthuri ukicomora gicagi utari muthambie no ni wene
Uthambie acoke uigua thimu tuma gicagi ukarigwo ni acio makuragire kuma gicagi. Ndonire mundu ngiandikite handu akandika atiriri ati na atumia ni ahinya. Mundu aratumire ndiretha baga wiki itari mundu ndiretha bathi kumugwanja he wiki. Eto riri ai kanira mutumia murahere komana na giko ndiretha bo muthenya riu kono nducio munene atiretha o muthenya na mete itari ki imuhe wiki ukikuga atiriri urakiuga guo na nie ndiramenyete gwithambaga na gakonia. Na historia da bana kanyamu kagi karanyitwo guo kahana guo gakanyitwo guo nire ke nguire. Imagine thito kwa mundu beko ethamba na gakonia. Atiri is not a wonder na wakora kanyaige kakiria kahiga keho gakuha kuguru by the niki twakuhaga ni miatuka yathire hena ndu ndaria rithi nona mundu ataikaniti taurwo ngadi ahuragwo ni ikaraga ngamwe muona gukiri hindi eheragio ngoya hindi eheragio acururio haria njuragia ngo ugaru ereherio niki ni ngarigwo mwe haritheki wiki imwe ugikora macuka anake ri ugikoraga mundu ena taurwo mwake huraga nayo urenda huraga ahuraga nguo cingi urenda huraga nginya mukinyi uguthita mwaka no tico weheria hau no akurage macuka more maria kumenyejerwo ira ndira bana obuo anyway oikania ni mwika maundu mega kindu gia bata ma Mr. Maina uraria ma kitambo kulikuwa mwanaume wa heshima na magetikira mwanjie zero, lakini nowadays ni gute na matirenda kunoga tena ni moe kuheneka haraka muno na side chick ma side chicken. Mimi nilijiosha na haonagi hiyo. Anyitheo. Mimi nilijiosha ama nilijiosha na haonagi hiyo. Mostreke ni kwa na kuga. Ati na nitafuta lakini siwezi kubali arudi. Hiyo level ya kuosha mtu tumetoka. Ala. Sasa hiyo nataka kitu imeoshwa. Hiyo kitu imeoshwa ni ya wenyewe. Watu na mtu anasema sina bwana. Seriously? Are you people serious? No, by the way, twalia mahali. Turiwa ndu ingine mokire urban centers ri. Urban centers iraruta kumugwitha muthambi. You see, tukihora au uramera methe muthuthe muthambi. Tukihora uthambia baruthi. Sari horo ariri. Mundu kuhota gukiririria. Otareke guria atiriri. Tariu mundu nituga wa miaka 25 gucoka na guku thiri. Aingi ao ni hindi marageria kwenjia establish. Koguo na financial ri ni marethi hindi marenda andu mekumakiririria me yake. You see, ona yo gitara mwambane mutumia ri. Hega tafari muthiete by the way. Na nikio na mundu aiguaga mundu no. But I think we have poor role models. Poor role models. Ciendu mana thambio. If you refer some previous cases cia aini meho moneka ata matekumaka wara watu kesi twao ri haina ka process ga guthambania somehow. Yes. Riria kwarikia gutherwo ri kwareho andu mataragwa riu merorero uguo andu aya makona aca tiga gutwira twithambirie tondu riri muthuri athera ambagia kuona mundu wa level yake utiga gutuika wa level yake nona muthambie no withambie muthie level eno tugetikiria gutige ndio muthambie te we utigwo na haha thi ukimuosha jioshe muthie level ke aca ayo niguo arathera na thikiria baruthi ngwire kira tuma maundu tabacio mathi na mbere te he mundu urathambirio ki ona mutumia umwe nake nyumba ri nuona hindi ira Ngai arakurathima ugakorwo nyurakura itina gwa itina hindi ira Ngai akurathima wina milioni 1 akaunti-ini yaku ri ukamikashua mutumia waku ena 780 akaunti-ini yake wina milioni 10 akaunti-ini ukamikashua ena milioni 7 akaunti-ini yake mutikaye gutigana muno tondu muthenya uria gakora wina milioni 20 akaunti-ini na mutumia waku arakuhoya mbere cia njuiri difference iyo hau niho mukoranirwo na ofia ya tondu weri hindi wina milioni 20 mwiciria waku ureciria milioni 20 nake wake ureciria ciringi 100 ria njuiri urionaga mundu ucio hingo ciothe wrong urionaga wrong urionaga atumia arĩa ngikona atiriri uyu na haria unye nyumba araka uyu wakwa tika kunyicia njuiri muoranirwo hau uguo hau ni muoranirwo koguo ukiambata ri wambatire mutumia waku athuri mabatendaga atumia mambate koguo ukiosha ajioshe muambatani atia no thikana he athuri matendaga atumia mambate ni tondu athuri ni mari fia ni tondu gutwika he gakoma kaingiraga atumia no ti othe
ati hega koma kaingira atumia rĩu mutumia waku angĩtuĩka atĩ nĩ arĩhwo mũcara mũnene na amenye wekire ũthũkũmaga amenye igũrũ rĩaku tikwende ndagũgwatha hega nyamu hega chemical kamwiraga amenya mũthuri ona nĩ tani ndĩmũigĩte no te thabarũ ndori mutumia mwake njĩra atĩrĩrĩ makabarũ titikwenda ona yo ngĩ imagine wewe wĩna indo mũciĩ mũthuri wakwa atĩ rĩu no atĩ nĩ arĩmwo nĩ kũrĩha nyũmba last month rĩ ndũgwathana kũu oi mai tikwenda mendaga amwe ngai arohera atumia mũthemba ũcio tondũ nĩ thabarũ hĩndĩ ya wena indo rĩ wa provide gira family yaku yothe na even a single day ndũrĩ wacinwo mũtumia waku actually kaigwĩre ti othe sio wote sio wote to nini njũĩ kwĩna atumia mabesti yakwa makirĩrĩirie athuri yao tondũ na my friend mũthuri wake onekire kũgũrwo mahikanio ro ũguo na unfortunately nginya mũthĩ atũra wheelchair-inĩ no mũtumia nĩ amũkirĩrĩirie no gũkĩrĩ amwe imagine mũthuri rĩ atũraga na indo aga provide family yake yothe na ndaga complain even a single day muthenya ũrĩa agathiĩ hanini mũtumia provide for 1 week mutumia bakũra nyina kwanja niĩ gũkwa ndatuĩkĩte ta iratũĩkĩra mũthuri gũkũ rĩu nginya irio ndagũraga nyũmba nĩ ndĩrarĩhire mweri ũcio nĩ wiki ĩyo niĩ mami ndingĩhota gũikara na mũndũ nyũmba ndĩmũheaga irio na arũme arĩa angĩ no gũthũkũma marathũkũma na nĩ wiki ĩyo ĩmwe tu na mũthuri amahete irio mekaga atĩ no waya na irio wiki ĩmwe agũtũra gũthambia kũrĩ andũ othe anyway ũtukire rĩu rĩ andũ a Ngai nĩ mwendete ndereti mũno mwendete ndereti nĩ maũndũ marĩa makoragwo na mũthenya no ũguo tũrauga haha ũguo haha kwĩna andũ magĩkwĩra niĩ wakwa niĩ ndonire ndarare kĩndũ ngĩingata nĩ tondũ he arũme nao mangĩona mũtumia nĩ agĩa kanyamũ rĩ ndathire handũ ũmwe ngĩingĩra barũthi brotima ngĩkora mũthuri arahũrwo na mũiko arahũrwo nĩ mũtumia na kairĩtu gake mũrĩu ũcio nĩ abataire nĩ arigagwo magũrũ magambage tarĩ mĩtĩ gũkũ ũguo tondũ mũrango ndũrĩ mũhinge ndaiguaga ta ingĩingĩra hau nyite mũtumia ndĩmũhe discipline ndĩmwenyere kaũru ngona mũthuri ũrahũrwo rĩ gacoka ngona atĩrĩrĩ ũyũ ũrahũrwo nĩ ehũrĩte ũyũ njĩria andũ atĩrĩrĩ Facebook ndĩmerie atĩrĩrĩ maũndũ merĩ ũtagwo nĩ gwĩka wĩthĩ ĩno kũhũra borithi na kũhũra mũtumia to no wohwo mũthuri ũngĩ akandĩka comment hau atĩrĩrĩ ona kũhũra mũthuri amwĩra kũhũragwo wĩhũrĩte ũngĩona mũthuri ũkũhũra mũtumia rĩ oragio ũtarĩ hakiri we mũtumia arakũhũra atĩa we athi kũriboti borithi ona wĩ obini ũkĩriboti rĩ atĩ sema haraka shida gani nimekuja kuripoti bibi amenipiga polisi wote bangĩtheka alipiga kalamu ya kama hapo nani amepiga mwingine umepiga bibi wewe wacha uongo wewe umepiga bibi unakuja kudanganya todo mũthuri tũĩ atĩrĩrĩ ndangĩhũrĩka rĩu wahũrwo rĩ ũũ nĩ ehũrĩte wana ũtũme police station ngima umothe matheke rĩu ũcio ndaigua karoka anjĩra atĩrĩrĩ aca thiũrĩrie mũthuri ũyũ gacoka ngona atĩ ĩgĩ tũhũrwo twĩ nake kana mũtumia uge mbuge kwĩ mũndũ maigĩragwa niĩ ndarekire ahũrwo arĩkia rĩ tuga rũciũ nyagagĩcenjia ũkamwĩra pole no nĩ ekire ũru kwa mũthuri ũcio ona akondia kĩmoi yes anyway andũ a Ngai gũtukire gũkũ rĩu rĩ twĩ itũra rĩa Eden itũra rĩrĩa tũrorete kugĩra ũhoro na itũra ihoreru mũno tondũ gũkirĩte wega reke ngui kũhorera tikane tũikaraga kũndũ kwĩna inegene rĩingĩ mũndũ no athamire ikare gũkũ aigua kũhorerete wega na mũndũ agĩthamira gũkũ wacoka njikana ũriganĩtie na city haha nene mũno makĩria ũkaigua wega mũno koguo twĩ Eden Estate Konza na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ Eden Estate Konza nĩ gũthira ĩrathira ta thiru no nĩ gũgĩthira ĩrathira yo nĩ ta thiru no nĩ gũthira ĩrathira rĩu mũndũ aigithĩtie broti na ndagũrĩ na ndarĩhĩte no tarĩ na broti gũkũ kwa ndeke no tarĩ ndirona mũndũ aigithĩtie na ndarĩhire deposit ĩtũ nĩwe tũratigĩtwo nake icio ingĩ ciarĩ thiru o rĩrĩa maiguire tũiga itigarĩte less than 5 rĩ nĩ mangĩekire mathabu mũndũ athiĩ kwĩĩta kamũcemanio
Ndio na ng'ombe yarikia kuria hoine yako macoke makambi ndakwira ukoragwo kanua githiruka ndeka maundu mega guthirukia kanua igithagumia riu kai tukiri haha by the way state ciana uguo riu tukumeka katuge ithatu kana igiri kana imwe andu akai mbere umenya mamera gatiriri ci less than 5 uwa mera no score 5 4 3 2 1 riu tukiwa ni ta ithatu ri no score 3 2 1 na njira nguhi ni kuma turoima konza na ndweka hago gitweka clear ni kwehera turehera Eden Estate Konza itora riega muno andu aitu kundu tu tigani hari ni hanini tungirethereire hangi haha uguo tunyitithanie no ko ngai no ri tuhe tutigetie either 3 2 or 1 no ndira materie baruthi tungiona mugunda toyo area no hindi ngiri no ko tungiendia buroti cio milioni 4 most likely kana ithano that one I know yes ona ndio kana hena any other kana hena chance ya kuona mugunda no hi ngai akiro gitiine we ndigwekera doubt tondu ngai ari gitiine no ti hahuthu nego tutigetia 3 2 or 1 ko no score ithatu no score igiri na no ikoge kimwe ndeke no mundu no etie mapu tumwire ni twairuka o mundu mwe no metie andu eri tumere twahinga na no metie andu tumere twahinga project ino urona haha turamiendagia million igiri cash 2.1 million installment a deposit of 300 twanendia project but this was the most prime the most prime na project ye igithio ni atumia ingi na njira nene muno makiria no ngirora marari haha na banene ni atumia ni atumia Duncan tiga Robert Kimani turona haha ri na geithike kuria Chainari ni muna ndecire ni mu Eden Robert tikana we mu Eden we turako Robert nduri gugu Eden mama ni we hingisha in fact mundu taragira Eden ni hingisha mundu atigirwo nja wa Eden ni we he handu taneka mathabu wega tondu ona twareke kwendia Eden kundu guku no tugucoka ona tirita rimwe ni turuka kumonia riri itura riri rirathi na mbere guku uguo ni turuka guku kurora miti itu kumera tore merirwo ni riri ni president uria wari ho kabere kimera ati oi andu aitu ni ndi ukaga kugarora miti mukanjira kurathie kamwira ona ni ri njukire kwirorera turuka kurora miti guku uria miti hana guku riu koguo ni wega tumwire andu aitu Wangui ndungurecho ndie kana wi guku Robert Kimani chamenya kana wi guku ka nduri guku tondu akoro nduri guku niguo tutigetie either igiri kimwe kana ithatu ndira na ngigo gutu ndike kwari cigana could be 1 could be 2 could be 3 riu haha ri okay inbox urie baruthi woi no nyone kimwe and in fact twi muico wa mweri tokoreteire ka deposit kamucara koime nigetha wigirire na actually ona mundu kwenda ri ndagatigire icinyitanite tondu atire aikono no kwenda mapu ri wetie imwe iri imwe ndugatigire icinyitanite tondu igire ndukuona akuru ndu na ingira Eden he handu urehingicire mathabu-ini nungikigua tugikwira oguo na twacoka tuiga this is the most prime project riu eno ihana riri ihana project twendirie haria Kisaju Kisajuan yetagwo Kisajuan our very first project na Mr. Maina iria wa muyo oka kuingira agacoka aguka agacoka auga na ri korwo ni ndoi aya ni wa muka ni Penina no ni wa muka ni Penina no ureto Nina ona muyaga ona kia ngari wa hindi umenya ha hena andu akuru muno tata Nina ni mukuru tondu tukiari horo wa na Nina ucio ena broti guku Eden Jambe njuriria hau uguo ngora tongituika tempted kumuhurira ngariganirwo Nina ndari guku no menye Nina ni ahetukirwo Kisajuan although ni agurite project ingi twendetie nawe na by the way agikorwo hana wari wa Kisajuan na no one Kisajuan uragwathire hata hapa nunua ini deal Kisajuan ageretai we ndirari ho direga irio by the way direga ndiga na mugunda ucio he mutumia waguraga na akanengera mbeca
athia consult murata weri akirwo nigutia gwake hindi iyo akijira njokeria mbia akijira na kaba une kikae mkanini njokeria ngimucokeria turaririe nake last week ara ndamureterere mundu ria aturaku anjetia kunjira horo wa mundu ucio ni ndiragire na hau gukicanju ndirona mundu ucio mundu ucio nyahingicire muno ona he madamu ndarehete guku ndarehire ku kicanju ni kurika muthenya ndika na wale marindi ukindigira TXCL wega na hindi ni gambere kuhutia ngari iyo ona ni mundu wahete njikaenda yo ngethie nginya yaya ndamugeria na aikaraga hau yaya he sister yake ikaraga hau ningi murutwo hau ngimutwara nginya kicanju no bahati njoga ni agurire ako ni agurire umuthi ta mucokie kuo ni agurire nguriganira namba yake na ni ndimwire undu umwe murugo tohereni wa ngeci twi kundu gwitagwo Konza International Techno City na kire gituma njuge twi Konza International Techno City to ni we no iha next turigainie nayo oguo tuhakanete oguo rugiri-ini koguo ingikwira twi Konza International Techno City ndihetetie to ni makeheria rugiri city arikia gwako koguo tugakorwo twi thiini ona ithui na city no ehutitie kaunti ithatu wa mbere Mombasa road-ini city no na ukuhetuka ukuma Nairobi ukeogereira Mombasa road ukehetuka Gitengera uhetuke Athi River uhetuke Machakos Junction ukinya Konza it is a 1 hour drive na wana farafara eno ya Mombasa road to ni ratu odu kali jide yatwikire ni rahiro 471 billion no ne hutetie Konza direct koguo turi ukana ndagika 20 kana 30 actually that between 20 to 30 minutes ukinya Konza wacoka woke hutetie kaunti ithatu hutetie Kajiado gahutia Makueni ne gahutia Machakos turamia milioni 2 British 50 by 100 cash installment 2.1 with a deposit of 300 we orenda cash milioni 2 urihe na mieri 3 we orenda installment deposit ya matatu urikie na mieri 3 na no 50 by 100 in size dina kiuria 2.1 million dina kiuria mundu agura nayo taito ri ukamunengera utha miaka igana taito ye wabici ti miaka in fact taito cia andu aria marihite cash dreciria within shortest period of time goko ici transfer tundu ciothe i wabici na twanoka nacio riera-ini tukamwira andu aitu o uria Uhuru aragia andu aitu mukandirikana none ano ino ni project igutuma tuture twi relevant maitho-ini ma andu aingi tondu anytime kuri gwetagwo Konza City ni maririkanaga twi hauja koguo na no nyende mundu wothe ugurite Konza ambiririe kurumirira horo wigie guko thiini agetha nginya university no retwo Kaist tondu yakitwo gwakwo ikiuga ni rikire tondu ni one of the biggest university by the way irako thiini wa acreage ya 25 acres ni nene muno university akono wahetukire tondu irako rendu betagwo Bombire ni njui no wonire ti nini ucoke hatuke haria kiharo kiri university na nginya kiharo guko thiini actually waingira thiini ri uramenya wi Kenya wauma nja that is it waingira Konza thiini uramenya wi Kenya wauma nja in fact na no ramenya na kwa imaja barabara iria ciekuo iria cie thiini no ramenya hena tofauti that is it ruso wa maitha kegutaithie ngwire mwana witu uyu ena broti igire guku wow ni ndiraingirire Konza thiini na ndirathiuruka yothe na ndirora finally ndiracoka ndirona matawa na kau na kamera kundu guothe gutiri handu hata na kamera cia 360 no menya uguo niguo mabũrũri maria makurite makoma ngwire ni ndoni oro unene in fact a Kenya ndikane makahota go survive Konza ni undu wa kumurikwo ni kamera no tumenyerete ati nginya gwikirwo street light mureta na mwaka ni ndoni kuria Konza ri ono ngiguza mundu thimu ri ukugirwo nginya hari uri kiria giatumire wigue Alfred atwira kuria nginya ni mari WhatsApp group ati umuthi uyu ti WhatsApp group ndiame citagwo atia iko thimu-ini koguo ri mwana ngiywo ri inyothe ni murero he mwana wa iwo ayo street fulani avenue fulani ene mwana ucio within few minutes ni onekanite tondu ni communicateirwo ni Alfred oni yatumirwo nyamu yo akirigwo hije kandi atwigire mundu wa ugo tondu nginya ni ndatumirwo koguo nginya ni manya kindu gikiye kari wetagwo AI hazari no abia kuona kuraihu ndikugitwone kuguothe ningi ndathie kuraihu makiria ni tore riri
wona gokirwo atiriri ruiru kwina mbura ni producer atheka aigua ndagwetagia tondu acio ni artificial insemination niguo reciari eciari ya ng'ombe ya ng'ombe gigatumathike ndoi ni ndu ndoi ni ndamia ndwari horo wa ndu ari offside kidogo yes riu ri kuria ri ni tore wonaga werwo atiriri kwina mbura ruiru kana gukura mbura kana riera rihana ona kana uikagite thimu no kono kirwo atiriri ndukagereria ya Muthaiga kwina traffic kuria nginya ngari yaiywo ihenya koguo nyitagwo fasta wanyita horo ucio ndanyita riu koguo ri Konza City ri mwakiri ucio niguo wiku kamera imurikite miana yothe wanyita koguo ri tukiaria horo wa AI yo ri Konza ri ndireciria ni kuo maundu macio mothe moko makiruguririo Kenya maundu megie robot yes ni ngonaga video kamwe Facebook robot mukawa-ini no mukona wita riu koguo ti mukawa ucio ndui na wita ni robot turatumwo kamwe gokite na pizza ihenya kangi gagoka na cai kangi gakuite ki ungirwa Facebook ni twambitie gutumwo tondu AI riu ni iraruta wira wega tha ici there's a lot of AI technology introduce to mabũrũri maingĩ ni ambitie guthii ingirite koguo ni akwa kwina robot tingi turaruta wira tariu ha ũngĩukire na ka robot kenderia ndu mugunda mwaragie na koguo we ũgũka na ũcete kamera wikare hau mwike na ko interview toto giethe mwire itagĩtuo ri watheke gatheka kai maundu marathie mahuthite haruthi tondu njui kuna andu meteire ringi maheo namba ri ni taruo no miandikite haha hari mundu ugatika mutaraheana namba na nio miandikite o reke mahe namba ni 0798 008 008 0798 008 008 twi haria heragwo Adios Amigo ni hamenya hau ndiho Adios Amigo ni ha hara kile Amigo hara kiada Adios Amigo ri as a marketer ndu nu kurigwo ni kindu as a marketer kavohea ni ajogwe no ndo atwikete no arigwo that is principle number 1 ya marketing Adios Amigo ri ni hari ya gaturu tondera kwira riu hari kiada kai gaturu ari no gako kari iguru kana kiada gaturu haya riu ri ni hotukire tha ici na uguo ni kuga ati twi thiini wa 11th hour ni morasi ri ari bahati gwiciria muthuri wake no agoka na bahati no tubwetheire tondu ni morasi no mie ni tu project ya witness na ni to specifications ya muthuri wa uri endaga wabe no nginya kwena rasta take ani na no menya ndingime rasta tia heju mani tumire we aigera rasta tia noru tia tungu hai kokosobo ri ugone mutungu account yake ni noru itwo nake akire wira by the way tondu menya njire yo ri ni ria gaio cia mundu Dimples ari acia ke Dimples ari acia ke wosho ndio ari acio ya ciana riu kai ni morasi gutire project ya witness aga na ni wega uguo by the way no ri ni wega tukwire mundu gwitwo ni morasi to nginya ukorwo na mbeca nyingi ati ni getho uni mugunda itugutwaraga kahora ino mahena bataro dira wa ogizana be 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 turoiga ni kurikia turarikia riu ni gukunja turakunja indo no twakunja guku no tugucoka ni turiuka gucera u ni mucie mwega guku baruthi ri guku na weekend no huragira thimu ukanjuria we kwa ndiko tawithiria kwa ndorokira guku utari kuo na ndirathie nginya kuria ona ndoniaga tugiuka na ni itaraingagira ndorokira na ndirathie kwa ndirathirwa ku wothe ku thiini riu ri umuthi ri thiro mahe namba 0798008008 kana yakwa 0720203721 iyo wekera huo mtandao-ini riu reke ndimuhe thiri ingi umuthi na to nginya tukwenderia mugunda no uhure thimu ya ngeithi no kono wenda kurira baruthi wana no ndo roge kamwenye hura umuthi thimu hura ungeithia
hura thimu mugeithie. I'm available. Kana na ni hura thimu mugeithie. Ona riri. Ona no ugetere ndumira ni map. To we o umione tu. We witia map. Wa wirorere. Ona ngenda ugetere njigua kwina video mutumagira andu icia kongai. Ndumira yona ndirorere for free. Yes. We are available. We are available. Wenda gutugeithia ungera gutuheka cai gutuheka cai kana kanyama kana kesa cia kwa buda tutigirega kwa buda ndatigire ene wikuri rwiriga ndatigire ndamenyire riu ri ndamenyire ndathi kwa buda ndoge matu atamura atena ngire igire mukare kwa buda kari ko muri koguo muri kunengera ngiri to niwe kuri uthiaga ndakongerera akunengera ngiri uthie kwa buda to nyamya ngiri kuria mweri kwa buda atha ndu ko ngithie ru gutura kwa buda ya sababu na matumbi riu ri uguo niguo ukihana koguo umuthi ri hata ukitaka kutuma salamu twakwira itigarite either ithatu igiri kana imwe koguo ri we you have a rough idea ya haria turi twi haria gaturu na angikuru ni urendaga kugura Eden Estate Konza, please call now, not later. Now no ngikoro nyuruga nyukwenda kugeithia maina mbere maumite ko Eden ri ona we hurira ungeithie kana hurira baruthi umugeithie baithera ke ngwire gutu ndu ngena gitamura ki urathimo kunjira atiriri ngwenda gukugeithia by the way ona ingi urathi gathimo ngahura mundu ngamwira na inde cia nguhurira ro by the way no kwenda to mahamita bindu muhure by the way ndimugeithie just for free two things to note. Jikanyona rere gukugu atari ni rere ngeithio uguo. Ni hinda rere ngeithi. Ni hinda rere ngeithi. Kujuria na hali. Ni hinda rere ngeithi. Ni hinda rere ngeithi. Two things to note tokerekia. Actually three. Wabere, this is the most prime project turakureheire. Taito ciothe cia project ino cia wabici tuhakanite na Konza International Techno City kuhakana. There are three things very important. Those are mambo facts. Matatu. Icio nĩ cio fact. This is the most prime project turakureheire. That is one. Project ino ihakanite na Konza International Techno City kana Smart City. Two. Na number three, title ciothe cia buroti ici, individual titles cia wabici ya Maridad. Three. Maundu nĩ matatu. Hatiri undu ungi. Na buroti ni either ithatu igiri kana kimwe iria itigarite. Ukonyo kada buroti. Ukigo tukiwa igiri ithatu kana kimwe. Na mukana twaheana ndugetie buroti igiri hamwe. Yes. Ate buroti ndenda buroti igiri nyitanite. Buroti inyitanite ne to ni ciao. Eto ni ciao. Ni either ciaku kana ciakwa. Kana cia riri kana cia ruci wa maitha. Icio no cio to inyitanite. Ici ke etia kimwe. No koru urenda kugura ciakwa na ndirendia. No urenda kuhateka andu aria angi. Ko kuma umuthi. Buroti turendia mwe. Amati no ko mundu tari ranyito na. Ikara yo uguo. No ko ha mundu tari ranyito na kiginya uguo. Na we Robert Kimani ugore inbox. Robert Kimani. Na Joki James. Joki ugakana mugeni Joki. Na deposit irari macio matatu. Only. Ndio tokorwo mama haha na ni urete kuhetukwo ni Eden ma. Aruthi ndina kiuria. Tariu guka furayo bari. No agure Eden. Guka furayo. Tondu he mundu na uretwo guka furayo. No agure Eden. Guka furayo ba. Tawo furayo faria. Nasa njire ritwa. Furayo 64. Gai. Kane ndege no. Itago furayo 64 hii. Ndigwa furayo ba kida ngofu. Asa. Nigenda rigwa tiriri. Tokore furayo ba kina ngofu arauga. Nigenda rigwa no agure. Furayo 64 ri. Ino ginya ko ni ndege ya Somalia. Ode ya Kenya ni 54. Tagithie ni wa mwiwe guku. Tagithie ni Pauline content creator. Tagithie ni our brand ambassador wa kuria Seattle. How are you? Tumesalimika katika jina la Yesu. Kenya. Kana urajite Pauline, Pauline uri ku Kenya. Asa tugirwa muno. Tugirwa barana asa o ndege kwirite. Tondu riri ambassador atakaye ni gukorwo ayoka kwenda taxi airport. Maridad ina convoy. Ugikaona wititwo ambassador kwambaga kugera embassy wa Kenya. Yes, ni Maridad. Ne convoy ya kuma embassy gatumo kuma embassy ya Maridad headquarters. Igoka airport. Ugakora mundu ati ya Maridad. Na kabao andikite Pauline
By the way. Kani yaru. Oeta iguru. Akoiga Pauline okoga yes I'm here. Karibu. Bagi yo wagirwo hau. Nginya ngari-ini. Ukinya ngari-ini haha kura box-ini. Hena chocolate. Ya ukipu bizenyo ndo athafari ndaihu. Ugathiĩ wambatĩte ũguo ũtoitwo kwa marĩa ndikamba kũriboti ndikuo tateno akinya kaĩ gwĩtwo ambassador ũkĩrĩ ngarama yakuo nĩkĩ ngiuma Malaysia rĩ itoirwo guo kawa okira ndege na Egypt okira ndege ya mũndũ ũngĩ okira na ndege ya mũrengo nĩtũĩ no okira ndege ya mũrengo ndege ya kinya thaa 5 cia mũthenya ikinya thinacara cia hwaĩ-inĩ akinyire 5 hours 5 hours later direct akinya no agitwira atiri ni nyuma na mweka wa kugera Dubai na da enjoy airport mundu ikara airport wetereire watu watafute pesa nigetha riri no thoreke arata ingi nigetha wabatara guthie kuru kuraihu ri ukoya chata ata makwira mithu na ukaya mithu niguo turerutire tondu kuria hata ungimenyana nao magutumira ndege yes haya tarigio ne guthie UK ukanjira tigiti wa guthie ndariha ngamenya gucokora gwira ni ugetia kuria UAE kanyo maguta Abu Dhabi ikakugira katukira Qatar tondu wina arata Abu Dhabi wina arata ngina kuria UAE bas no tuoza group ya gutwira atiri ni uretirwo na kuini fiu riri aboyo ati ni mosi ugelistua okay mucerere na makawoka tokiuma wa moyo ati Terenyaka uyu uri wena broti go kweli asa Terenyaka ndimenya na Terenyaka nikio nginya utari wangeithio na inbox ma ona atakira jaria Terenyaka to ko ni muthuri ureto ndagita teriwe eno YouTube hoi eno e maundu ona ni morasi nderiga by the gutugetie niki ni morasi eguci ogu uri morasi halika wage ukiagire ase ekete Terenyaka to bizo muno kuriria andu tukuo twatwana nemenyire thiri hari twana hai ni morasi on tikaba ukigire safe wi tigie gwikira taito ya anyway umuthi ri yes muthenya wa umuthi ri uhoire tia mahe riu horo nitwa kuhe riu mundu ungikaga buleti ya Edeni ithiwe ni twethamba tutire na kiuria tungikonya mundu tumucokerie kia Edeni ungikaga buleti ya Edeni ndukana to blame ithiru kana to blame wa moyo ungikaga buleti ya Edeni ndukana to blame umanete ndwakwira maundu ni matatu ati Edeni hakanite na Konza International Techno City twakwira Konza is the most Eden Estate is the most prime project twakurehera na twakwira title cio the individual titles cia project ino in fact na tutire cio ka ukuno wako na investors day tondu me ukoma gite title cia otene no gije tukamarehe no mwakira riri unaona koma samithia no mwakira riri yes tondu ku mundu gaturwo na ni kuri andu nginya menda guka investors day kundu matagurire ati ndoka kuona no uringeke ni ngiri twendi no kuri twendi uke na andu ari angi ukuo no hyo gya kuria yes thank you no Mother Gishuhi, how are you doing Mother Gishuhi? Nimewaona thanks Mother Gishuhi woi Mother Gishuhi uka inbox igugeithia uka inbox Mother Gishuhi ona wango indungu ona yoka inbox igugeithia ona kugeithia for free Mother Gishuhi atire na basi tumahe na basi mundu atukore inbox yes uri okwenda kwaria nake wende kwaria ni misamaine wende kwaria nani tutirigaine 0798 008 008 0798 008 no twetie mafu no tugeithie no twetie video cia uko Konza umatoika ati buroti itigaire either ithatu igire kana emwe namba yakwa ni 0720 203 721 0720 203 721 wewe tika kwa Farodhi aria nani wewe tika kwa nani aria na Farodhi ati umane ati no kuhingirio bata wako yes mugirete maundu manimo ni turamucariria muthuri mamuyu tutienda guthia tukenia maundu turamenya turatha muthuri hana atia tutienda kwenia maundu manimo haha tondu we mwenyewe ndatwirite ri kiri ithuĩ tuwi
tuge confirm ira hane ati turamwethera muthuri macio mangi twiragira riera-ini tu ndari atwira ri no akorwo ni akionete muthuri macio ni motari atwira aca ndari mundu ne tu kwa Anthony murabanga so anyway Alice Buyo haya it's been long aumako Alice Buyo ya either thimu yake rena gathina kana akorwo hihi haria akorwo ndahuthagira thimu Alice haya final nginya eka guoko guo tukutendereza no acomoka marima Alice Buyo ya tukutendereza eka guoko tukutendereza we anyway riu ni undu umwe ngumwe na mbura ticio itigarite either ithatu igiri kana kimwe tamaka mutikage puri icon urekaga mathabu na uretereire mwisho wa mweri hura thimu ona korwo fiu ndura understandite wega niki turari horo wakio ati wina mbeca no nduri ura understand hura thimu understand na by the way ri twi mwisho wa mweri yes mwisho wa mweri yes kuwe kwenda tufesha no ndu urahota ku understand itu ndu ingi twendeirie ri matwira ati barothi no ni tiga wahurira ni ndithira ngimuona mwendeni niona ndigira mundu akanjira ati ni ndautire kumuona mukiambiriria no ndiwe nikithire cia gukorwo ngihura thimu muthi ndahura thimu na by the way nona kubera tugire mundu ukwenda broti yende ni ahure thimu gutire mundu wahura thimu akaga broti of course by the way gutire na tumbe tugire atiri roho wagu ati roho wa Ngai na guo turagia mucie no kia gutire mundu wahura thimu na wendi wa Edeni akainuka moko matheri astro that's a good thing riu no ageithio ni Riara Lin Riara Lin ri we Riara Lin uyu tuma ha ujaririe Riara Lin uyu no nginya jarie nake ndimwika counseling never that kunye kwa counseling tondu ndiye kira kingituma Edeni ri o atwira na gutire muthenya atokaga gututhikiriria nginya muthenya wa muico ate mucemani wa itura wetanwo eho wa cibo eho wa munanda eho wa thukuru eho na tondu nginya murana arathi ri ng'ombe by the way no mano ngire mucemani utari ng'ombe no urera uruga atiri gutire ciamani ici ng'ombe turirehaga na mithenya tofauti andu muri makarehe mande amuri muri makareha tuze ndari ng'ombe anyway tukurikiria hau thank you so much namba citu ire hau tuhurire itha ici nigetha twaranirie kedi mwikirie namba hau yakwa na ya Mr Maina tuhurire mundu gwitwa Jackie Duncan kwero ati Jackie Duncan wina kindu gukuma seriously hauna kitu huku toka inbox na byo nekira hau uje niki utane kindu and the good thing for uvinya tiriri Eden Estate ri andu mumeyota na njira njega ni tondu so far no gu confirm ire na makamio ya no riture yagirire no gu confirm ire gwire andu aingi ni mathiete na mbere na kuri Eden Estate na o kuo gutiagite andu karundu aria mararikiriria kuri hari uguo na no wega ni ndimere atiriri ni mwisho wa mweri na ndimere ithwe turenda twike transfer taito icio ni hinya turekwa hotekeka tondu taito ici ciothe andu aitu cio abiciri we ndurikangie kuri hatukunengere taito yaku kai gwe kindu kiega ta kwamukira taito ya itura riri ukamenyaga hau ati andu Ngai ndiragurire hau kwanza tuhakanite uguo taito ino cie wabici gwetereire ungirikitie kuriha taito ni gukunengera ugena omoko yes in fact o uria murathie murikitie kuriha no gwirathi ciikite ati ciikite transfer kugutewa ria marihite cash transfer yawe gukuwa kiingira mweri uyu actually gukuwa kiingira akiguo wega mugerie kuhika riu we nawe utari mafu etia mafu tha ici etiaga video wothe ga concert aturenda gu finalize nigetha utwitwa kana ni uratuma deposit yo tutiga tutigarite either broti ithatu igiri kana kimwe tutikukwa ni cigara itigarite yes riu turaspect riu tutiriga less than 5 riu tutigetie either 3 2 or 1 so could be 3 could be 2 could be 1 riu ihenya riaku niro riguguteithia haha 0798008008 kana 0720203721 sawa sawa bye bye tukurikiria hau
na ugie na mahinda mega na thengio ni kuigithia Eden Estate Konza akorwo he undu weka wa bata na undu guteithia njiarwa na njiarwa ati ona kungikagwetwo Konza ciana ciaku ni gakwira na mathe ni wekire wega kuri inyuothe muraigithirio Konza ni murehuatire kindu kia bata na kindu kia goro. Yes, riu mukigena na mahinda mega mundu no ena namba hau ahurire uria kwenda amugeithie. Jackie Duncan hurira tugeithanie twarangie rinriara hurira onani twarangie wa mu tuthire kwaria mundu wakwa hurira twarie ni na content sino ndegithirire moyo oi ndete utuma kanyoni by the way mundu gwitwa Alice Buyoya onawe ngeithia Alice Buyoya tuthire kwaria Alice Buyoya tuthire kwaria tere nyakanyaka no wanyita ripoti yo twaranirie Helen Wangeci turukwaje Helen Wangeci jeni yetare mugeni ri Helen Wangeci ngora inbox twaranirie oro riu na ihenya ndugaikare we bye bye mugena mahinda mega asanteni sana mutigona thayo tigana